Rosemary Wago wa Mwagi ni mutumia wa ukuru wa miaka 54 na ni nyina wa ciana 2. Wago ni umwe wa aria meyumiritie kwamukira ithimi ngurani cia murimu wa kansa, utungata uria warehetwo itura-ini kwao ni thirikari, na haha niho atariirie ndagitari uhoro wigie wimbo nyondo-ini yake, ona gutuika uyu ti undu wa muthinagia. Ndathimo uterus ngiro iko sawa, no nyondo-ini ndari na gathundo, ngira nasi ona tie utindo ukihutia itaigwa ndina gathundo nyondo iguru. O niguo Wago acamanirie na ndagitari wa mbugu thibitari-ini ya Karatina, na ona atagereirio ithimi, ndagitari uyu akiendekithia wimbo wake urutwo, undu uria Wago eritwo ukuhuthira ndagika 30 no ugicoka gutuika thina na maithori. O irio kahiu agioka akingiria nyondo, akinjuria unasikia uchungu, ngimwera hapana. Riu akiambiriria kugaganyura nyondo mwena wa thina wa iguru, agaikia njara kugeria kugucia manyama okundu jigwaga tanduthire mikia gukuna na guku thiini. Kuuma muthenya ucio thina wa Wago ukoretwo ukihiriria o muthenya, na ona thengia ya gukorwo ni arutirwo nyondo eno, kironda giki gitire kiahona, kuona gifataraga kuohwo weru o muthenya, oro undu umwe na gukorwo no arahuthira dawa, garama iria matindikite muno thutha wa kuhuthira mbeca nyingi magikinyira uteithio. Tariu ri turario guo dawa iria arahuthira ni arahuthira ogiri every day. Family no riu ni yuritie thirikari gutashukiria ndagitari uyu ikinya, makiuga ni mafatie kurihwo ruo ruria magereirio kumana na wagi wake wa uigiririki. Akiaria na njira ya thimu, ndagitari wa mbugu uria urekwirwo kugera ngero eno augite ni umire thibitari-ini wa Karatina na ndafatie kuorotererio kiara na njira o yothe. Maya magithiaga na mbere, muthenya wa umuthi bodi ya kurora uigiririki wa marigitari ni ithondekire kamiti ya mwanya ya guthuthuria kiria kiracungiriirie gikuo kia mutumia uria uraheagwo mwana thibitari-ini wa St Teresa mwena wa Kikuyu county ya Kiambu. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadirwa.